Stephen Geshohi ni muikari wa itura riri ria Ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga atigitwo na ruo ngoro-ini kurumirira hathara iria atungitio thutha wa nyumba yake kumomorwo ni andu matoikaine mathaa-ini ma utuku. Kuringana na Geshohi, umomori uyu watabanirio muthi wa kiumia mathaa-ini ma utuku na muthi wa Jumatatu akorire andu mugunda-ini magiaka na magithie na mbere na kumomora. Riu nyumba ino ndimiande nginya gwikinyite ni huthirite about 2.5 million to 3 million. Na kwi muthenya wa Sunday utuku ndahurirwo thimu ngirwo nyumba yakwa ni momoretwo na ikeherio dirisha na mirango. Mandi ndokari ngithie ngiripoti this matter to the OCS. Da report kuma hindio gicoka ngiona ndo marathi na mbere na gwika atina gwaka na guthina mbere na gutharia nyumba yakwa. Ona thengia wa kura riboti na kuonania ari na maratathi mothe megie kwigwatira mugunda uyu gutire makinya matacoketio ma guikia ngono ria matabanirie giko giki. He andu mari manyititwo ni undu wa giko giki ara makoretwo magiaka niketho maheane no aramehete wira uyu mararikirio ihinda-ini ria ira twetereire kana gukiri na makinya marakioirwo ni borithi ya gugwito wa Nguru. Giko giki ni gikumithitio ni aikari a itura riri aria maugite uhami wa migunda itura-ini riri ni wongererekete na gikiro kinene. Kwin icio na broti na mithemba ino ikuo kwina andu maroka makagura macira makoka koya broti ya mundu na broti mundu uria hoga kana kumomorerwo tondu gutiri na waragania muiganiru thiini wa administration ire guko ya county government. Maabitha uthuthuria DCI ni mekinyitie itura-ini riri riu uthuthurio kiambikwo kuona mwene mugunda uyu ni arikitie kwiyumiria na kuonania ari na maratathi maria magiriire. Aratumana na korwo kuranyitwo na keri aria marakaga nigu mathi magataririo ndeto icio kiria giatuma make ploti yene na niki gitũmĩte matharie. Makinya kunde kura umirire mundu arauga ploti yo niwe wirigite kwendia na kimi transfer 2 weeks ago. Turakiuria DCI kana borithi ciake ngituteria ate tondu turataka mutugo wa guthina mbere gutheria nyumba yo ukororobo nituraigua guo mwingi muno aratwira ne area ndo matigathina mbere kuinterfere na ploti yo kana gwaka ona kana gutharia ringi. Handu-ini ha Kameme TV kuma Ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie.